Nĩ twacokereria na tũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra tũraingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo ndakorwo ngĩgũtarĩria hau kabere mbere ya tũthiĩte breki ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa twarĩ nayo kiumia kĩhĩtũku ĩgiĩ nĩkĩĩ gĩkenagia athuri, nĩkĩĩ kĩngĩmateithĩrĩria gũkorwo makiuma mũtondo-inĩ wa kũhatĩrĩrio nĩ meciria. Mũtarani witũ John Blessed nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, na no wega gũkũririkania no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 228 na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe woni waku na nĩtũgũkorwo tũkĩũthoma. Karibu sana. Asante. Yes. Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Ndagũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nderetĩkia nĩ ũkoretwo na wiki njega na ya kĩrathimo. Karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kumagia harĩa twekĩrĩte koma mũthenya wa Saturday. Karibu sana. Thank you muno. Na ndereti ĩyo rĩ, andũ aingĩ muno nĩ makorirwo makiuga magiteta muno, na nĩkĩo twakorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere, na makiuga nĩ mangĩenda ĩkorwo na kahinda karaya kidogo, na tondũ tugaga haha nĩ tũkoragwo tũkĩmathikĩrĩria, nĩkĩo tũrathiĩ na mbere, na nĩ tondũ nĩ twendete athuri aitũ, na nĩ abata muno, na nĩkĩo tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na ngwĩciria tukiuma harĩa twatigĩire no nyende ũkorwo ũgĩtũhutĩria. Nĩ kwagĩrĩ na nginya ngĩinũka andũ nĩ makorirwo makĩnjĩra ĩhĩ anga macio maũndũ anga kĩkĩkĩ, ũkaigua harĩ na kaũndũ tu athuri na atumia matararĩkia kũiguanĩra igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mendete, na wabata muno nĩ tũiguire kana nĩ ndonire ona atumia aingĩ makiuga nĩ maremagwo nĩ gũtaũkwo maũndũ marĩa athuri ao mendete. Reke njuge na ngwambĩrĩria harĩrĩ ati he kĩndũ gĩtagwo understanding. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nyũmba yakagwo na ũndũ wa ũũgĩ, ĩgatuĩka established. Established nĩ kuga ĩgatuĩka ya kũgacĩrĩka through understanding, na ĩkagĩa na ihinda rĩa kũihũrio na kĩndũ gĩothe kĩega kũgerera knowledge. Maũndũ maya matatũ nĩ mabataranagia mũno mahinda marĩa andũ maraka nyũmba kana maraka mũciĩ. Mangĩaga rĩ, no ũkore mũciĩ ũcio ũkĩaga kũrũgama. Na kĩmwe nĩkĩo kĩu tũreta understanding. Understanding nĩ kĩ? Understanding rĩ, ti kuga atĩ mũndũ atororĩti maũndũ marĩa moru makoragwo kuo thĩinĩ wa ihiko ta abuse, bara, neglect, irresponsibility. Ĩto nĩ ũkora mũndũ nĩ irresponsible. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, health understanding promote kĩndũ tũta accountability. Ũndũ ũrĩa harĩ nĩ atĩ mũthuri rĩ, nĩ wega kũreka mũtumia wake understand. Tondũ ngĩhota gũikara ta mwandĩko wa kĩhĩndĩ ũkĩ-expect mũtumia waku agũtaũkwo, agũthome. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya ono tukwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa mũthuri. Tũgire last time rĩa twarĩ haha gũkorwo wĩ mũthuri strong, ti mũthuri ũtarĩraga. Gũtuĩka emotionally stable, ti kuga atĩ mũthuri ũcio ndarĩraga. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri ũhotaga kwĩyaria ena honesty. Honesty nĩ gũkorwo ena wĩhokeku. Nĩ apapacĩte kwenda gũtaũkĩka, tondũ mũtũrĩre ũritũhaga mahinda marĩa rĩrĩ, mũthuri kana mũtumia nĩ aikara na njĩra ũrĩa menake ona ndangĩmũtaũkwo. Tugaga ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ ekĩrĩte rũthingo, twĩtaga stone walling. Stone walling nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria cithũkangagia ihiko. Stone walling nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩna morũirigo na gũkũ ũguo thĩinĩ wakwa mangĩ itangĩkũhingũrĩra wĩ mũtumia wakwa, ndingĩreka ũkĩre hau, kana wĩ mũtumia ndũngĩreka mũthuri waku akĩre hau. Mahinda marĩa andũ mathengia na maũndũ ta macio maumagĩra kuma maũndũ mangĩ ta childhood trauma. Wakora mũndũ nĩ athondekire marũthingo thĩinĩ wake, ena maguoya akoragwo namo. Marũthingo mau marũgama thĩinĩ wa mũndũ, ti marũthingo physical, makoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Marũthingo macio marĩa mahinda marĩa makorwo ho nĩ mokoraga magĩtũma akorwo ta atumia ta acio mauge nĩ maremagwo gũtaũkwo nĩ athuri ao. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ena marũthingo me thĩinĩ wake kũndũ mũtumia wake ndangĩkĩra. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ vulnerable. Gũtuĩka vulnerable
vulnerable ni kuga atiriri uthengetie maruthingo mothe ukareka ati no uhote gutonyererwo mauhuthu maku mothe ri maguoya maku mothe ri matanya maku ri makorwo makimenyeka ni mwendwa waku na njugaga atiriri gutire wendo wa ma hatari na vulnerability luko andu matiga kuhenania thiini wa ihiko. If there is no vulnerability there is no genuine love. To nigetha na Ngai age na hindira kuigwatira kirindi gia guku thiri, he was vulnerable. Arutire muriu wake wa mumwe nita kuiturura akigia no kurekereria kiria giothe atrecete muno muturire-ini wake. Ungikora kundu muthuri kana mutumia they are not vulnerable to each other, there is no genuine love. Hey, agenda kwa kidogo. No kuri ndageria gwiciria atiriri. Ne hagikinya hakorwo ati hari na gurwitate hakorwo ati muthuri ni ekirire mutumia ruthingo ru tondu tukiendana ri twari open kana ni tuhenanagia. Reka ngwire Wambui, andu aingi makiendana ni makoragwo mehithanĩire mena itũmi citiganĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo akĩona wona ndeiturũra ũrĩa ndĩwe mwenye-rĩ mũndũ nĩ akũndega. Rĩu ũrĩa gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũikara ndĩhithĩte, gwĩtagwo gwĩkĩra mask. Mask ĩyo yeheraga mahinda maria mundu amenya ori no igira giterenge-ini ngiona ni waheka na kamwe kana muthuri ndakuhenda riu koguo ruke maski keuri gikarutwo ke maski ke kiarutwo ri na nikio twendaga kana twarage tukuga atiriri mahinda maria murenda na mundu ri ni wega na ni undu mwagiriru na hari undu nguria mwiroreri nigetha hota gutwarithia ngari thiini wa bururi wa Kenya ri uthiaga driving school nigetha uthome ndugathie ugikaga accident barabara cia Kenya. Ungenda gutuika pilot ri no nginya uthome. Ungenda gutuika mwarimu ri no nginya uthie either ni Murang'a Teachers College kana ni Kagumo Teachers College no nginya uthie train. No nyende kuria mwiroreri atiriri nigetha kihiko giaku kirugame ri na gitigakorwo na mitino ri gitikahorokere ri no athire training na nĩ twetaga pre-marital counseling. Pre-marital counseling nĩ teithagia rĩrĩ akorwo nĩ counselor rĩ guteithia kũria ciũria nigetha we ngĩka counseling mega atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ agĩcokia ciũria rĩ ũmenye ũcio nĩ ũrakũhikia uthikiririe mwendwa waku agicokia ciũria iria ndĩramũria nĩ tondũ kaingĩ andũ marĩ erĩ nĩ magaga kũhingũkanĩra no hena counselor ahota kũria kĩũria we wĩ mũirĩtu waigua mũndũ ũcio ũrĩa acokia rĩ ukona red flag. No mwenake mwihatuka hoteli-ini mukinywa cai ri arakwiyurithia tutwara tutu twaku njuire wina ota mucericeri nona riu tumaundu tatu uguo mukehithanira mukage na hitha gurutanira mask icio mahinda maria maingira nyumba mahau no hakorwo hari great tragedy ukorwo muhithanire urathi kuhithukanira ria maingira nyumba. Yes, giki ni kiuria hari wendo hari mbeca na hari sex kuonana kimwiri no wori andu aingiri kana athuri aingiri ni makorirwo magitwira na no ndirona ona andu angi makiuga haha ati kindu gia bata kiria gikenagia muthuri ni mbeca tondu mbeca nicio ihotaga akahota kwenda mundu no na akahota kumuhingiria mabataro make nima ndamenya uthuthuria ucio ni andu matumaga feedback kiuria kiu kia uthuthuria ucio no mani atiriri kumanagia na hari mwambiriria tuga ni wega kumenya hari manufacturer ri na muhuthuri wa kindu ri tondu manufacturer ni akorwo akimenya atiriri kindu giki ndiragithondeka ndigitware market nigetha kihingie undu fulani wi thiini wakwa. Ngai omba mundu ri hari we mundu rume na akimuiga mundu-ini wa Edeni ri Ngai niwe wambiriirie kihiko nambiriirie kihiko niki tondu nionire mundu uyu ri ena mbeca. In fact ungithoma Biblia yugaga uhoro wa marui maria mana river Tigris, river Euphrates, river Tigro, marui macio rui rumwe rungu rwaruo ri
rwari thahabu ugo mundu ucio tukuga ari ta thiri Central Bank yothe yari yake ngari cia mĩthemba yothe ciarĩ ciake kindu gĩothe kĩarĩ gĩake mbeca ciarĩ kuo no Ngai akiona atiriri mundu uyu ena ihoru rĩu koguo rĩ nĩ wega kwamba kwĩyũria atiriri harĩ manufacturer wa kĩhiko-rĩ nĩkĩĩ gĩkĩokaga gũsolve thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ti mũndũ a define now that is a divination ya mũndũ kĩũmbe no Ngai endaga rĩrĩ mũndũrũme ũyũ rĩ age kĩndũ gĩtagwo loneliness arĩ na ihoru mũndũ ũyũ rĩu koguo rĩ marriage rĩ ndĩbĩcagwo nĩ mbeca na aikora besito ni besari then it is not marriage marriage foundation yayo kana kire yoka gusofu guko muro wariwa ni kindu gitagwo loneliness na loneliness yori ndingirutwo ni besha na nikiona kora ringi mundu no akorwe na besha muthuri wake na besha no kamukora na riri ena ka getagwo gatoi tanya muto tuigagwo na guko ugoja na tomboys no ara mundu ucio ri mbeca iria mundu ucio ri mbeca iria nacio ri ni nyingi muno mundu ucio tongore naguo ri ni muingi muno ona okora muthuri tocio na mbeca no ukamukora na riri gacuria bagi na haha uguo kayore na kangi na guko uguo kangemi niki aiko mbeca nicio solution ni tondu hari na mundu roka kuhagika muturire wake kimwanya gitarahota kuhagika na mutumia wake koguo ri muthuri no ende ona atari mbeca no ende no akonie wendo ona atari mbeca uguo niguo Ngai endaga tondu wendo ndubicagwo na mbeca kana kwaga mbeca riu koguo ri mundurume urauga ati no endire ena mbeca ri ndoi nake ku define what is love first of all niko ndauga atiriri wa mbere biũ mũndũ ũcio nĩ agĩte gũtaũkwo atiriri what is love exactly wendo nĩkĩ nona mũndũ agĩa gũtaũkwo wendo nĩkĩ rĩ rĩu no abĩci ũhoro wa mbeca ũhoro wa ngari ũhoro wa mĩgũnda no icio ciothe ona cingĩkorwo citarĩ ho hakorwo hena wendo wa ma andũ acio no kũmakora makĩongerera weight yes rĩu rĩ ndona ithari tutengeretie gututengeria na no nyende utwire atiriri no twende muno gukorwo tukinyitirira athuri aya tondu tore watwirire hindi wengire ni maremagwo ni kwiyaria na we no watwirire atiriri tikuga muthuri ti muthuri tondu ni arira ithuire tugika atia tumateithiririe tumateithiririe kwa uramirigo iria makuite kimeciria undu mweri ingenda kuongera hari maria ndaritie mahinda maria ndari haha ri ni kindu gitagwo we mutumia wa muthuri ucio ri ugukorwo mundu ucio ukimuhe thayo mucie na kaingĩ andũ nĩmageragia na ihinda kũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ arume metaga peace thĩinĩ wa muciĩ tondũ waigua atĩ higo nĩ ciathũka nĩ tondũ wa kwaga peace nona gukorwo kwĩna peace rĩ tikuga atĩ kũndũ kũu andũ matirakong'orania ati kundu kugutina conflict iraumira aca tikuga ati gutire na opinions ati mutumia ndakuruta opinion ciake ati nigetha he muthuri thayo aca tikuga ati gutire na disagreements ciekuo no gukorwo kwina thayo thiine wa mucii ni kuga atiriri mundu ucio ni araigua emotionally safe na mucii wake kuri kundu angiamukira kihuruko no nyita uhoro wa mundu gukorwo ari na kihuruko he maundu ta matano kana mana mari ngihota kugena hindira kwari iguru rigi peace undu wa mbere ni mundu ucio kuigwa atiriri thiine wa muciiri kwina kindu gitagwo positive atmosphere rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩ ni positive auma nanja kihura na negative energy mundu ureke atige guka nyumba kwambia guthie kuhurana na negative energy mundu ucio angiheo thayo akarestire mundu ucio nginya mwiciririe atinda na kuria uguo nja akiruthania meciria make wira uria kohota gukenia mutumia wake uria kohota gukenia ciana ciake uria kohota gukinyia ciana ciake na family yake rucio rwake mundu wina kioneki tondu no kuria athuri matakire na kioneki ati mundu ucio kira rucini athie kambe kunywa ndari no ndungi angiciria ndagiciria uria angiakira family ndagiciria uria angikenia mutumia wake
wake nĩ kũrĩ andũ tacio very responsible men no kũhe mũthuri thayũ rĩ nĩ gũkorwo mũciĩ kwĩna that positive atmosphere. Positive atmosphere nĩ kĩ? Nĩ kũndũ kwĩna kindness. Nona kindness nĩ mũndũ kũndũ kwĩna gĩkeno, kũndũ kwĩna laughter, kũndũ kwĩna forgiveness. Ti gwakoragwo atĩ mũthuri wakwa kũhĩtĩirie 1982 na kĩũndũ kĩu gĩtũraga thĩinĩ nginya nĩ ũmũririkanagia nĩ na kĩndũ gĩtagwo gratitude, gũkorwo wĩna ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ wa gũtũma mũciĩ ũkorwo wĩna peace nĩ gũkorwo kwĩna spirit of cooperation. Ti gũkorwo atĩ it is me versus you, it is us versus the problem. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũgwarĩtie hau mbere, emotional safety. Atĩ mũndũ ũcio no hote kwĩyaria atagũkondemwo, atagũcriticizewo, atekũdiminwo, atekũbiritrwo. Kũbiritrwo nĩ kũnyihio, ũkaigua wanyihio, wahuhũrwo na gũkũ ũguo nja nginya ũkũhũrĩte arũme na ũgĩ waku na andũ ciothe. Wagũra nyama no nginya mũririkanie nĩ wagũrire. Rĩu ũgoka gũkũ ũraigua ũranyitwo ta kanyamũ kangĩ. Even atumia athuri angĩ maigua mĩkĩonio atĩrĩrĩ, even I can do without you. Rĩu mũthuri ũcio nĩ gũkorwo ena thĩna mũingĩ mũno wa meciria tondũ umire na nja ena ũritũ wa meciria oke gũkũ nĩgetha agĩe na thayũ. Ndageria kwarĩria atumia ma understand atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ arũme metaga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ most rĩu andũ makiuga atĩrĩrĩ, arũme morĩte because they want peace, marenda handũ hena peace. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo acceptance. Without constant condemnation. Gwĩtĩkĩrĩka atagũtuĩka condemned constantly. Nona mũndũ ũcio nakorwo nĩ ahĩtĩtie rĩ agĩe na ihinda rĩa kwĩrwo na dignity. Na dignity ti kũmwĩra ndionaga ta wĩciragia ũkĩrĩtwo nĩ brother yaku na nĩyo nini ĩraciarirwo mũthenya ũngĩ tũkĩonaga. Mũndũ ũcio kũu nĩkuo kwaga thayũ. Athuri mauga kwaga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano nĩ rĩrĩ, freedom from constant conflict. Gũkorwo ena freedom. Ti hingo ciothe mũciĩ wĩna tension, ti hingo ciothe mũciĩ wĩna criticism, ti hingo ciothe mũciĩ kwĩna hostility. Tondũ kũrĩ andũ angĩ makoragwo me mĩciĩ kũndũ ũragia ndĩrĩkinya thĩ mũciĩ ngore nĩ gũkomirwo. Tondũ wona waingĩra you have maybe a wife who is very hostile, instead of receiving you na njari ĩngĩ ũkorirwo. Kĩu nĩkĩo arũme metaga rĩrĩ mũciĩ wĩna thayũ. Na mahinda marĩa mũtumia understand ũguo rĩ nĩ magũkirĩtie environment njega ĩrĩa athuri matikũhinyĩrĩrĩka meciria. Kana ũkore mũndũ rĩngĩ nĩ aumire mũciĩ athiĩ na kũu kwambia gũthiĩ gũtha gambling, mũbira nginya thaa 7 cia ũtukũ, irabu-inĩ nginya mathaa mangĩ matetĩkĩrĩte, matetĩkĩrĩtio nginya nĩ thirikari. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio nĩ aretigĩra, ti gwĩtigĩra per se, no nĩ araigua atĩrĩrĩ, yes, ndauma gũkũ rĩ ndĩrathiĩ kũ. Rĩu nĩ ũkoraga atĩ angĩ nginya makĩina atĩrĩrĩ, ngĩkinya kũu ngore makomete. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria na nĩ watũtwarithia wega mũno na no nyende hihi ũkorwo kiuga ciugo cia mũico na njĩra nguhĩ mũno ũgĩtũheaga namba ya thimũ tondũ nĩ ndĩrona nĩ iretio na njĩra nene. Ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno wĩ mũtumia Ngai agũteithĩtie kwĩrewa kĩũmbe gĩkĩ thĩinĩ wa mahinda-inĩ ma tũragĩkorwo kwĩna endangered species. Nĩ species ya athuri nĩ kwaga kũmĩerewa. Tũgĩra hingo ĩrĩa ndarĩ haha ngiuga atĩrĩrĩ, no one mũthuri akirĩte ti atĩ nĩ kwaga wendo, no nĩ tondũ arĩ gathĩ kangĩ ga kũgeria kwĩyũria atĩrĩrĩ nguruta family yakwa haha atĩa. No mahinda marĩa wakorwo wa mbere kwĩna kĩndũ twĩtaga open conversation, ndinahota ndamĩhutia, rather than assuming rĩ communicate. Tiga gũtua mũthuri wakwa tuĩke my leader. Ona mũria atĩrĩrĩ watinda atĩa mũthenya waku, nĩ maũndũ marĩkũ wagerera mũthenya wa ũmũthĩ, to kũria nĩkĩ woka nakĩo, to kuwa cumbĩ ndũnoka naguo, nĩgetha kũmenya thĩ ya mũndũ ũcio rĩ nĩkĩ ararũa nakĩo. Na ũndũ ũcio wagĩa nĩ ndakuonania ũcio rĩ mũndũ ũcio akũmenya atĩrĩrĩ ndũrĩ ona bata na kĩrĩa heanaga, wĩna bata naniĩ. Handũ hothe nĩ njũĩ nginya mũndũ ũmwe wothe ũrathikĩrĩria kana ararora na mũtumia wothe aigue, mũthuri wothe nĩ kũigua atĩrĩrĩ ndirĩ moko-inĩ maku no tondũ wa kĩrĩa ndĩraheana, ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩwe. You are so much concerned because of who I am, not what I give or I don't give. Thank you very much. Thank you. Kĩngwĩcia tũgũtirĩra hau mũno ndona atumia magĩteta marauga nĩ makuaga mũrigo mũritũ mũno na ngwĩcia nĩ ndereti tũgakĩarĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩcĩ namba yakwa ya thimũ ndigakĩriganĩrwo Wambũi akĩoire mwena ũrĩa ũngĩ nĩ 0720 45 03
45 0720 45 0345. Yes. Ngatho cia mwanya muno ona ni tondu wa gwitikira guka maita meri kirumaniririo gutigirira ni twakorwo tukihinya ndereti no ngakihoka ati athuri na atumia kuuja ni magikorwo magitaukwo maundu matiganite makigi uria tukibati gukorwo tukimenyerera athuri na tondu ithaa ni rithiu makiria. Ngatho cia mwanya muno kuri aria matwirorera magitongorio ni Ethan Karara ari kuria mwena wa Nairobi, Faith Morris na Mirikirubi ari Godi, marugamiriri ari othe matwirorera. Mutaurizo na njira ya ciko ni Lizu wa Ngari na nie njitagwo wa Mbui wa Macharia yana kiumia kiega wi wa bata.